Tondo e wiki wagereire Jehova Ngai gotire tawe atengo Shangai gorekenete meshiria mako emaderu wagereire Jehova Ngai gotire tawe atengo Shangai gorekenete meshiria mako Tumpigie Bwana makofi. Hey, msiende kujeni tu mpange hapa. And then alafu niwaambie kitu. And God has been so faithful. Kwa sababu ya hawa praise and worship wa English service, kuna gift nzuri sana ambayo PCC ikiongozwa na church warden wetu na the team ambayo ilipatia praise and worship ya English service
waliwapatia uniform yao ambayo mtaona 30th siku ya Cultural Sunday, 10 of them. So nilikuwa nawaambia kwa English service walikuwa wameulizia ya 10 people, PCC peke yao wakapeana ya 15 PCC members. So nderenda kanitha muone, we are so serious to run this church and then we lead and others to follow. Amen. Kwa hivyo umuthi tuena a very huge miracle in the house. Mnajua which miracle is that? Nitawaambia kwena mundu umwe alikuwaga mkorino. Semeni mkorino. No ni ondo watha cia Ngai agatueka Muanglican. So none other, tumpigie Ndongo makofi akikuja. Akikuja, thank you so much. Ndongo, you are so lost. Kuja. Just come and get a hug from the vicar. And then alafu atupatie kegosho moja mzuri sana. And then alafu tuweze kubarikiwa. Akipewa backing na praise and worship kidogo. And then alafu tuweze kubarikiwa. I know he has been praying that we get a very good praise and worship. Na sasa unaona mahoya makuu Mungu ameturudishia. Just a short one. Alafu to release praise and worship for English service. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nikugosha u. Maretwa nĩ maingĩ mourario narĩa kunĩ inene. Maingĩ mourario narĩa kunĩ inene. Maretwa nĩ maingĩ mourario narĩa kunĩ inene. Narĩa kunĩ niĩ twanĩrĩre. Tugana mũgambo atĩnĩwĩka. Niĩ twanĩrĩre. Tugana mũgambo atĩnĩwĩka. Niĩ tũgwĩta twĩmĩre ũrĩ matu-inĩ tũigua. Wĩtaga twĩmĩre ũrĩ matu-inĩ niĩ tũgwĩtaga twĩmĩre ũrĩ matu-inĩ na nĩ tũigua.
Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya service. Tunapoanza uwe pamoja nasi katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tutekere kurugama turugame nigetha twambirie gucukura kwa rucini. Ni mwanoga mwahuma lakini onani no humite no tutingigicukura tuikaire thi koguo rekei tutikire kurugama na ni tukurathimwo. Amen. Karatathi namba 6 mabuku maitu ma mahoya karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inywe na ikare nawe. Andu a Ngai tunganite haha umuthi tucokanĩirio ni roho wake tukirire kuigua kiugo giake na tugoce ritwa ritheru ria Mwathani tugayane uhoro wa wega wake munene na tuhoe ni undu wa mabataro maitu na mathe yothe. Ningĩ tukite tucanjamuke thiini wa wendo wake na tucoke tutumwo na thayo wake. Turi agai a utonga wa ithe witu turi agai hamwe na murio ni undu wa kweruhio thiini wa roho ni tutwikite umwe. Tucoke karatathi namba 4 hau thi. Atiriri we mundu uyu ithe Jehova ndakuonetie maundu maria mega naguo ndu uria agwathaga wike ni uriku tiga wikage maundu maria magiriire na ningi ati wendage uhoro wa kuiguanira tha ono thiage na mithiere ya kwenyihiria Ngai wigwatanitie nake. Karatathi namba 7 tujuga tutire na mehia ni kuhenia tukwihenia na uhoro wa manduri thiini witu no tungiumbura mehia maitu tuherete nama na tumwihokete. Ngai ni mwihokeku na ni muthingu na ni eguturekera mehia maitu. Ni undu ucio rekei tumburire Ngai mehia macio maitu twinyihitie. Ithe witu wa tene na tene, owe Ngai wa aciari aitu wa tene, indo ciothe nicio ininaga ni undu wa hinya waku munene no murugo Jesu Kristo ni atwothe giothe giti giaku kia unene. Mwathani ni tuhititie na tugakurumirira njira ya ma ngoro citu ni ndituhere muno ni murigo wa mehia. Mwathani tuiguire tha ni twahera na ndugatare mehia macio maitu tuyire gikeno gia kurekerwo mehia na utuhuthirie uritu wa ngoro citu na undu wa ukengi wa Kristo ucio wakuire na akiriuka ni undu witu. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani wetu Jesu Kristo ni akenagio ni mwihia wirete na akamurekera ninga akamwamukira na akarigana uri ni mihia make mothe aria makwete na mariokete na aria morete ni monekete na gwega na utugi wake gutura irumanene na inyu matuko mamio yanyu na ni mugutura nyumba-ini ya Jehova matuko matari muthia. Amen. Kurathimwo ni andu aria othe maturaga nyumba-ini yaku Maritura mainaga uhoro wa ngumo yaku gocai Mwathani ritwa ria Mwathani rogocwo gocokorokia kwi Ngai ithe wa kiambirikia maundu mothe kugocokorogia kwi Ngai murio uria watwikire muru wa mundu kugocokorogia kwi Ngai roho mutheru uria utweruhagia na gatwikira hinya Mwathani Ngai witu tene na tene. Haleluya. Nikuingira ihingo-ini ciake na ngatho ikere ndina ugoci yugaga muthenya uyu heanitwo ni Jehova jajamuke tondu niakenetie jajamuke tondu niakenetie jajamuke tondu niakenetie. Nikuingira ihingo-ini ciake na ngatho ikere ndina ugoci yugaga muthenya uyu heanitwo ni Jehova jajamuke tondu niakenetie jajamuke tondu niakenetie jajamuke tondu niakenetie. Tuikare thi tuigua tugithomerwo ithomo.
Ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria rĩkuma ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ mũrango wa kerĩ mũhari wa mbere nginya wa mũgwanja. 2 Timothy chapter 2 from verse 1 to 7, page 1354. Timotheo wa kerĩ mũrango wa kerĩ mũhari wa ĩmwe nginya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, we mwana wakwa gĩaga na hinya na ũndũ wa wega ũrĩa umaga gwĩ Kristo Jesu. Na maũndũ marĩa ũiguĩte naniĩ, aira aingĩ meho, ũmaigage kũrĩ andũ ehokeku nĩguo mamarutanage, nĩgetha makahota kũmarutaga andũ angĩ onao. Ĩtĩkĩra kũnyariiranĩrio naniĩ ta ũrĩ mũthigari mwagĩrĩru wa Kristo Jesu. Rĩu rĩ, gũtirĩ mũthigari ũthiĩte ita gwĩtĩkagĩra kũrigicwo nĩ mabata marĩa ma ndũire. Ndetĩkagĩra nĩgetha akenagie ũrĩa wamwandĩkire atuĩke mũndũ wa ita. Ningĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũhĩtahĩtanaga mathako-inĩ, ndekagĩrwo thũmbĩ, tiga o akorirwo athĩkĩire ũrĩa gwathanĩtwo. Nake mũrĩmi ũrĩa wĩnogagia akĩrĩma mũgũnda rĩ, no mũhaka atuĩke wa kwamba kũgwata igai rĩa irio ciaguo. Cũranagia wega ũrĩa ndĩroiga, nĩ ũndũ Mwathani nĩarĩkũũhĩgagia maũndũ-inĩ mothe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Kwaya, mũgoce Mwathani na rwĩmbo. Mwathani unyitĩte guoko, niĩ nĩ Mwathani ũnginyĩtie haha. Nĩ Mwathani ũnginyĩte guoko, niĩ nĩ Mwathani. Nĩ maingĩ nyonete ũtũũro-inĩ wakwa na makũguoyoya. Nĩ maingĩ nyonete mũtũũrĩre-inĩ wakwa, maingĩ maritũ na makũguoyoya. Nĩ Mwathani ũnyitĩte guoko, niĩ nĩ Mwathani ũnginyĩtie haha. Nĩ Mwathani
rekei tuma appreciate wega ni wega ni tondu wa kugoca Ngai na rwimbo. Ni tukurugama na iguru, rekei turugame tunyitane na Kristiano athe yothe na aria mathiete mbere itu tumbure mohoro maria twetikitie na ciugo cia witikio wa atumwo karatathi namba 26. Nijitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witu waciarirwo ni mwiritu etagwo Mariamu wagirehu ni undu wa Roho Mutheru akinyairwo hindi ya Poncio Pilato akiambwo muti iguru agikua agithikwo agikuruka kwa aria akuo muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo akihaica iguru na roho ikaire guoko-ini kwa uria kwa Ngai ithe mwene hinya wothe niakoima kuoke gukwacirithĩra memuona aria makuĩte na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mutheru naguo kanitha mutheru wa thĩ yothe naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ na ikare nawe. Tuhoe. Hoya inane mokoheo madhaine moko na ringa ringa ine moko ingorero. Hallelujah, hallelujah. Wito Jesu aturutire rekei tuine na umiriru tuge. Ithe wito wewe igoro ritwa riaku baba ni ria muro we ithe wito wewe igoro ritwa riaku baba ni ria muro o thamaki waku baba ni ritwa riaku baba ni ria muro ota oria baba we wendete ritwa riaku baba ni ria muro ni wikagwo guku thĩ ta igũrũ ritwa riaku baba ni ria muro tuhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana ritwa riaku baba ni ria muro na utuhe mehia maitu ritwa riaku baba ni ria muro ota uria na ithuĩ tũhanagira ritwa riaku baba ni ria muro ithe witũ wewe igũrũ ritwa riaku baba ni ria muro we ithe witũ wewe igũrũ ritwa riaku baba ni ria muro na ndũgatũtware magerio-inĩ ritwa riaku baba ni ria muro no ũtũhonokagie ũru-inĩ ritwa riaku baba ni ria muro nĩũndũ thamaki wothe nĩ waku ritwa riaku baba ni ria muro ona hinya wothe ona kũgocwo ritwa riaku baba ni ria muro tene na tene. Amen. Ritwa riaku baba ni ria muro ithe witũ wewe igũrũ ritwa riaku baba ni ria muro we ithe witũ wewe igũrũ ritwa riaku
bandiria muno. Karatathi namba 30 article 21. Mwathani onania tha ciaku kuri ithuĩ. Mwathani tongoragia president witũ. Mwihage uge waku na kihoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mĩkuru-inĩ nduma ta ya gĩkuũ. Tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ mĩhande ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ. Tũmaga tũciarage maciaro ma roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ. Ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. O ta ũrĩa maĩ maiyũra iria-inĩ. Tũigue tũgĩthomera ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya nĩ page 484 hau igũrũ, 484 hau igũrũ. Ithe witũ mũtũra muoyo, ũhingie twagũthaitha atĩ ahunjia, tũhingĩrie twagũthaitha atĩ ahunjia a ũhoro mwega matuĩke atũmwo a ma na athingu, makĩruta wĩra ũrĩa ũmatũmĩte gũkũ thĩ, nĩgetha arĩa othe marĩiguaga ndũmĩrĩri ya injiri magucagĩrĩrio kũrĩ we, nacio ciĩko ciao cionanagie wĩtĩkio wao, ningĩ mahĩmbĩrie hinya ũrĩa ũkanagia na ũhonokio, o nginya mahotage kũringa ciama thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Amen. Tũkũnyitanĩra hamwe tũhoe thayũ article 23. Twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia. Rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto. Tũnogore na ũtore marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. O ta ũguo article 23 tũhoe Ngai atũhe wega wake. Ngai mwene hinya wothe 24 sorry. Ngai mwene hinya wothe nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya o ta ũguo tũmenyerere mũthenya ũyũ wothe. Tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩkiumbũraga ũhoro waku, na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe. Tũtongoria na ũtũme magũrũ maitũ mageragere harĩa mamũrũguo Jesu magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira. Nĩ ũndũ wa Jesu mwathani witũ. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ tũthiĩte wega nĩgetha tũhingie chapter ĩyo ya mahoya. Nĩ ngũria praise and worship, moke praises igĩrĩ na worship, na nĩgetha tũhoe twĩtware mbere ya Ngai. We nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩgũbatarĩtie, nĩ ihinda rĩega rĩa kwĩra Ngai na nĩ egũkũigua. Na twarĩkia ũguo ng'ang'a nĩ ũkũhoya, ũhoere kanitha na ũhoere bũrũri. Karibuni. Mwathani agocwo, mũtirũgame. Tũgoce Mwathani. Ĩndĩ nĩũratũũta marĩa angĩ, Nĩanjũĩ ona itamũĩ, nĩate kĩndũ kĩna kĩgondo, ikamũtiga nginya ndaima thĩ. nĩate kĩndũ kĩa kĩhoro, Nakĩo nĩ kĩrĩa ĩire Zakayo, kũrũmĩrĩra nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ etha ĩndĩ na mũratũũta
nitwagutia mwathani rucini rwa muthenya wa mothe. Reke tue mahinda maya tuthie mbere ya Ngai tumucokerie ngatho ni undu wa mawiko make. Ira mwathani ni agereire mahinda maya ma rucini ni tondu ni Ngai mwihokeku, ni Ngai ututireire githithi giake, ni Ngai uturirikanite, ni Ngai uturathimite. Na koguo twina gitumi gia kumwambararia, twina gitumi gia kumuthathaiya, gitumi gia kumwagereire ni tondu ni Ngai kihoti wa maundu mothe. Niguo wi Ngai wa ngai ciothe. Nitwagutia Ngai, nitwagutia Ngai, nitwagutia Ngai. Amukira ugoci wothe riri na gitio. Niwagereire mwathani, niwagereire rucini rwa muthenya wa tuhoe. Mwathani nĩ ngatho rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ itangĩgereka iria ũtuonetie nĩ ũndũ wa ũtugi mũingĩ ũrĩa ũtũhete kiumia kĩgima kuma rĩrĩa twĩrĩga nyũmba-inĩ yaku mũthenya wa kiumia. Na rĩu nĩ twacoka kuo Mwathani nĩguo tũkũinĩre na tũkũgoce na nĩguo tweka ona tũigue kiugo gĩaku. Tũkũhoya nĩ tondũ tũrĩ o andũ tũrekere meka na mahĩtia, nĩ tondũ tũikaraga tũkĩhagia marĩa mangĩ nĩ marĩa tũkũmenya na mangĩ ona tũtiũĩ. Ĩndĩ Mwathani we tondũ twĩ ciana ciaku ndũgatũrũithie na matũkũya. Ĩndĩ ũkorwo tũrekere mehia macio maitũ nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ andũ ahũthũ mũno, na watũrekera no tũiyũkie nĩ ũkũigua mahoya maitũ. Twaneana bũrũri witũ mbere yaku Mwathani, bũrũri ũrĩa we weyũmbĩire ona tũtarĩ twamenya ũrĩa ũgaikara, na ũgĩtũiga kuo Mwathani na nĩkuo tũtũũraga. Tũkwenda ũtũhe thayũ kuma kũrĩ atongoria aitũ ona aikari aguo Mwathani. Tũkwenda ũtũhe ũhonio thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani, ona ũtũhe mbura ya kĩmera ĩrĩa ĩtarĩ na hathara, ĩrĩa ĩgũka ĩmerie irio cia andũ aku iria i mĩgũnda-inĩ yao, ĩrĩa ĩgũka ĩhũnie nyamũ cia gĩthaka, ĩrĩa ĩgũka ĩhũnie mahiũ marĩa tũrĩ namo, ona ĩcanjamũre bũrũri witũ yongerere ũtonga. Mwathani twaneana kanitha waku moko-inĩ maku, tũrĩa we wetĩire andũ aku arĩa maũtungataga. Twaririkana mũbishopu witũ, atungatĩri aitũ, ona ahunjia Mwathani na lay leaders, na andũ arĩa othe marutaga thĩinĩ wa makanitha maitũ ona vergers Mwathani. Nĩ ũngĩũka ũtũririkane rũcinĩ rwa mũthĩ, nĩ tondũ no tũiyũrirwo nĩ roho waku no tuongerere hinya nĩguo na ithuĩ tũkahota gũtungata. Ũka Mwathani ona Kristiano ũrĩa ũtũhete Mwathani, ũmaiyũrie ngoro ya gũkwenda na kwenda gũkũmatha Mwathani, nĩ tondũ mangĩmatha ũthiũ waku na magũtirĩre mabataro mao Mwathani nĩ ũkũmaigua. Rũcinĩ rũrũ twaneana andũ arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ na arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ Mwathani. Icio nĩ ciũmbe ciaku iria we wombire, na gũtirĩ kĩĩga ona kĩmwe ũtoe thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Ũkotambũrũkie guoko gwaku gwatha kũrĩa kũiyũirwo nĩ ũhonio. Mwathani andũ acio othe marwarĩte matige gũtangĩka nĩ mbeca na maũndũ mangĩ, guoko gwaku nĩ kũiganu. Na arĩa makomeirwo nĩ mbirũ cia mathibitarĩ Mwathani ũmarĩhĩre, nĩ tondũ we Ngai mwega. Twakũnengereria maũndũ maitũ mothe ona matũũra maitũ Mwathani, ũke ũthamake kuo gwata mĩciĩ-inĩ itũ, ũrute maũndũ marĩa moru makomete kuo Mwathani, ũrehe ũiguano kũrĩa gũtarĩ ũiguano, ũrehe gĩkeno kũrĩa kwĩna kĩeha, ona ũrehe ũtonga kũrĩa kwĩna ũhinyĩrĩrĩku Mwathani, na nĩguo andũ aku rĩrĩa megũkũmatha na megũkũgoca Mwathani makona umithio wa kiugo gĩaku. Ũkorwo tũrathime tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno, maũndũ mothe twamaiga guoko-inĩ gwaku, tũrathime no twĩke wega Mwathani, na thĩinĩ wa Jesũ Kristo twahona twacokia ngatho. Amen. Ili ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unifariji, e Bwana unifariji.
sitafika kamwe, ninatamani mbinguni, tafika kwa imani. Ee Bwana uninue kwa imani, nisimame nipate milima yote. Ee Bwana unipandishe. Shukuru Mungu babu. Shukuru Mungu kwa sababu ya vile Mungu ameweza kuwasaidia mkuje and a gift of worship and praises. We don't take it for granted, kwa hivyo Mungu ameweza kutubariki. So today tutakuwa na session ya tithe, and then after tithe tutafanya extra mile. Tunajua kwamba Sunday ya leo ndio ilikuwa ya mwisho, and I was so impressed na Kikuyu service, Kiswahili na English service. Wakati kiliumana na wakakosa envelopes, wakachukua envelopes plain na wakaleta their extra mile. That is what they did. Kwa hivyo Mungu atusaidie kwa wale ambaye hawana extra mile envelopes na ungetoka kutoa, nilikuwa na several somewhere, I think nilikuwa nishapeana. So ikiwa unahitaji extra mile envelope na kuna plain envelopes somewhere, you just grab it na ukaheana by faith, na najua kwamba Mungu atatubariki. Ndio wakati ambapo tunarudisha upate that opportunity pia ya kurudisha. Na wale ambao wanatuangalia online na labda pengine unataka kupeana kwa pay bill, unaweka pay bill and then alafu kwa account unaandika extra mile, ndio tukibarikiwa na wewe ubarikiwe. And same applies na wale ambao kwa service. Kama pesa zako ziko kwa simu na unataka kupeana extra mile, una drop kwa pay bill and then kwa account unaandika extra mile. Amen. Kwa hivyo wakati kwa wanatupatia wimbo, tukiwa tumekaa chini, watu wa 10% wakuje and then alafu tuweze kubarikiwa. Ukainyuthi hamwe tuge thengio kuri Mwathani. Ukainyuthi hamwe tuge thengio kuri Mwathani. Ni atwendete gaturathima, ni tukimucokeria ngatho twina gikeno. Ni atwendete gaturathima, ni tukimucokeria ngatho twina gikeno. Niatuhete kiheo kia muoyo thengio kuri Mwathani. Niatuhete kiheo kia muoyo thengio kuri Mwathani. Ni atwendete gaturathima, ni tukimucokeria ngatho twina gikeno. Ni atwendete gaturathima, ni tukimucokeria ngatho twina gikeno. Na wale ambao wamepeana in the course of the week wa pay bill wakuje pia tuwaombee. Niliwaambia kwamba ukipeana kwa pay bill on Sunday, wakati watu wanaleta envelopes, you just come forward, kwa sababu najua kwamba ulipeana kwa pay bill. Any person ambaye alipeana kwa pay bill, alafu tuweze kubarikiwa. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya hawa watumishi wako God, ambao umewapatia sehemu ya kumi, ukawapatia that commitment, ukawapatia resources. Na Mungu maga support wera waku nyondo wa we take you na nyondo wa gwenda wera waku Mwathani twakuhoya weze kuwabariki, that God Almighty you expand their territory, so God, ya kwamba Mungu bariki kazi ya mikono zao, ya kwamba Mungu ukutane na mahitaji zao, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Mwathani twakuhoya ya kwamba uwapatie peace of mind and peace of heart, na ili ndipo Mungu aweze kukuona. Na wale ambao wametoa 10% kwa sababu ya kukushukuru, nyondo ohotani monene mono and miracles in their lives, so God, tunataka kushukuru na tunataka kusema asante kwa sababu ya kusikia maombi yao. We pray for healing wale ambao wanasumbuliwa na miili. We pray for miracles. There is a miracle wakati ambapo watu wako wananili in the altar. We pray God that you may heal
their bodies, oh God. Na wale wako na psychological problems, wale wanasumbuka, wale wanafikiria, wale ambayo wanapata stress, God, we pray in the name of Jesus, God of miracles, I pray God that ya kwamba Mungu wapatie peace, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Na tuwahoya nyondo kwa wale ambayo wametoa nyondo wako kuruga maithenyaria ciana ciao na ithenyaria mishi yao. God, I pray ya kwamba Mungu onekane kwa watoto ambao wako na exams. We pray God that they may excel. Kwa wale watoto ambao wana struggle na subjects in school, we pray God ya kwamba Mungu wasaidie. Na wale ambao Mungu wako na challenges ya teenage, God, we pray in the name of Jesus, protect na deliver kwa drugs, because you are a faithful God. Walinde kwa bad companies, wale ambao wana influence, wanaleta a very negative influence, oh God. We pray in the name of Jesus, because restoration of our families, oh God, is the hope of the church. Na najua kwamba Mungu ukirestore, ukihila our families, na families zikiwa na furaha, zikibarikiwa, kanisa yako itabarikiwa, Mungu. And that is our humble prayer in Jesus' name. Amen. Thank you. Mno tukata siankai mugena we take you that God is going to do a miracle in your lives. As we sing tutaletewa extra miles. Na muliona baba Njenga mondo wangu ngoi akisungusha envelopes ambazo ziko plain. Mukashindwa anafanya nini? Maybe anaweza saidiwa na some of the elders sisungushe hizo envelopes plain peke yake, and then alafu ili ndipo watu wa extra mile wakikuja uweze kuja na wao. So unaweza gawa karanja, usisungushe peke yako. Rose Warira muwasaidia, mumsaidie sada kona. Any person ambaye anahitaji an envelope ya extra mile ndio tukirudisha tuweze kubarikiwa. Any person anahitaji basha plain, usione ikiwa plain, ona miracle kwa ile donation ambayo utatoa. Yes, tuweze kubarikiwa. Amen. Thank you so much Ndongo. God bless you. Any other person? Mpatie mheshimiwa pale. Thank you mno mheshimiwa Grace, kwa sababu ya vile umekuja ku fellowship na sisi. Any other person? And then alafu naandika tu una okaruta nawe take you just donate. Unasema kwamba sikuwa na that very beautiful envelope, lakini hii donation I speak to it, ilete transformation life, ilete miracles, kwa sababu ya korogama na mobishovu. Amen. Thank you so much mkibiana hizo envelopes. Asante sana adhuria kanisa. Kwa hivyo kwaya mnipatie wimbo, and then alafu watu wa extra mile waweze kuja tuweze kuwaombea. Kirathimo giakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera atandĩkĩnginyĩre na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa tondũ wanaiuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra hĩndĩ ĩmwe Elija eithire ngurunga-inĩ nĩkũguoyohio nĩ Jezebelia na nĩekũmũraga ekũu ngurunga-inĩ Ngai nĩatũmaga nyoni cia rĩera-inĩ ciĩtagwo mahuru imũrere nyama. Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera atandĩkĩnginyĩre na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa tondũ wanaiuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra nyoni cia ũkũigua igĩtũma uhuru nĩ nyoni ngoroku na igĩtwara nyama kwĩre citiarũma. Kĩrathimo gĩakwa mũndũ ũrĩa wĩna kĩo Ngai egũtũma atuĩke mwĩhokeku nginya anginyĩrie. Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera atandĩkĩnginyĩre na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa tondũ wanaiuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. Eterera Ngai okire
wĩrĩrĩirie ũtegũthethũka ũrĩ na mwĩhoko atĩ no egũka ndũgateng'eranie na irathimo ciene gĩaku gĩakinya gĩgagũkora oro hau ũrĩ. So what will happen, and kwa hii box ambayo mumeona ambayo tulikuwa tunatumiaga kitambo kuweka 10%. So access ya hii box inakuwaga tu ni treasurer, and then alafu akifungua anaondoa pesa anaweka pahali hizo zingine ziko, and then alafu ananipatia prayer request. Kwa wale pia wameweka kwa hii box ni kadogo, hivyo iko karibu kujaa, but still lay leaders to make sure kwamba imeingia, na pia tuna make sure kwamba prayer requests are so confidential, ili ndipo sasa tuweze kubarikiwa. Na maybe uko kwa congregation as we continue to pray, na wala ambao uko hapa kwa all funga macho, na that sacrifice ambayo ume sacrifice kuyaitwa ku support our dear bishop, wakati ambapo amechukua by faith, not because ya resources ambayo ako nazo, ku guide the diocese kwa cathedral. Na we ukaigua mugambo wa Ngai, God speaking to you, sema ya kwamba fadhali ni support ndugata ya Ngai. Haya, since asubuhi nina feel ya kwamba ando matiana kwa sababu wako na plenty, ando mahena ganiondo wawendo. Is there anybody kwa congregation ambayo anaomba Mungu ampatie extra mile? Mungu ampatie 1,000. We want to dare God by faith. Ya kwamba in the course of the week Mungu akupatie, unarusha kwa paybill ama unaleta the coming Sunday. Because I don't want these blessings iwe tumemfungia mtu in any way, kwa sababu leo amejaribu kutafuta namna vile mambo itafaulu, na wiki ikatuika disappointing. Na nie ndemo tungatiri waku, I want to walk with you. Wakati ambapo hawa wanabarikiwa, you stand by faith. Labda pengine ujai peana extra mile kwa sababu hauna resources, kwa sababu hauna 1,000, lakini uko na 500, uko na anything, just stand and then alafu niweze kukubariki, niweze kukuombea katika jina la Yesu Kristo. Anybody in the congregation ambaye angetaka kupeana extra mile na hana, na amejaribu kutafuta na bahasha either iko nyumbani or anything, nitapeana hii nafasi ni kuombea in the course of the week, and then alafu Sunday 30th ulete ukijua kwamba tutungata gangaiwa shama ya kwamba wakati 23rd on Sunday, wakati watu waliombea, I believed God na Mungu akaprofile. Anybody in the congregation ambaye hajatoa extra mile? Anybody in the congregation ambaye angetaka kutoa? Thank you so much kwa sababu yeye mama. Any other person? Thank you so much. Tuwapigia watu makofi wale wanachukua step of faith. Tukata kankai niondo agwetekia. Any other person who is believing God for a miracle. Na ukaruta that portion ambayo utamtolea Mungu. Ukasema kwamba I want to plant healing. Niondo wa mwana wako. I want to restore my family. Niondo wa this portion. Be it is 1,000, be it is 500, be it is any portion ambayo Mungu atakupatia. Don't allow this cloud iweze kukupita. Na wala ambayo wako hapa kwa altar ningetaka kuwaombea. And above all, before niwaambie anything, I want to appreciate all of you on behalf of the bishop na PCC na leadership ya church, ya kwamba inywe ndungata siankai, because mumejitolea na muka support this bishop. Mungu aweze kuwasaidia wakati wa mahitaji. Mungu aweze kurestore your families. Mungu aweze kurestore your businesses. Mungu aweze heal katika jina la Yesu Kristo. Mungu aweze kuwapatia peace, aweze kuwapatia happiness in the name of Jesus. Wala ambao wako anxious, wala ambao wako worried, wala ambao wanapitia issues in life, oh God, in the name of Jesus we pray ya kwamba Mungu aziondoe katika jina la Yesu Kristo. Na wala ambao wako na miracles ambayo Mungu ameweza kuwafanyia, na mna that thanksgiving in your hearts, I pray ya kwamba Mungu aweze kukubali hiyo sacrifice ya kushukuru Mungu. Na how lucky am I
congregation kama wewe, mtu ambayo unani support, mtu ambayo una sacrifice na una lead the church to another level. I'm so favored by God. Nyondo awe kutweka mukristiano wako. I'm favored by God. I exalt God. I give God praise kwa sababu in the midst of all the denominations ambazo tuko nazo in this community, ambazo zile zingine ambazo ziko Okachu St. John's, nyondo wao tungata oria tungataka, nyondo wawera wangai ila ambayo St. John's inafanyaga. Mungu aweze kukubariki, Mungu aweze kukuinua na favor yanga iweze overflow in your life, ya kwamba hakuna wakati ambapo utapungukiwa. Na according to Isaiah 54:17, ya kwamba no weapons have been prepared against you shall prosper. Na niereke ngwere dendu gata yankai, nothing will come against your way, nothing will come to hinder the blessings ambayo Mungu amekupatia. Niondo wangu wadhiga, niondo wangu erutera ku support the vision of the bishop. Na tumekuwa tukiplay, na tumekuwa hakuna any single time ambayo tumestrain na tuka struggle, niondo wa extra mile, niondo andu gata isi, na wale wengine ambao wamekuwa kitoa, na wale ambao wamesupport. Mungu aweze I have endless blessings, I have endless words kwa sababu niondo wake kene nemuno na excitement niondo wa miracle yankai. Lord, I pray in the name of Jesus, okay, stretch mikono zako. I speak a blessing, I speak prosperity. Wewe in your life usiwahi lia. Wewe in your life usiwahi kosa usingizi. Wewe in your life usiwahi kosa nguo. Wewe in your life usiwahi kosa chakula. Wewe in your life usiwahi kosa rent. Wewe in your life usiwahi lilishwa na watoto. Wewe in your life otore we successful. Okay, excel. I pray, I bless watoto watumbo yako in the name of Jesus, ya kwamba wata succeed katika jina la Yesu Kristo. I dedicate the blessings. I dedicate in the name of our Lord Jesus Christ. I pray in the name of our Lord Jesus Christ, ya kwamba Mungu hakukupatia watoto wapotee. That I pray in the name of our Lord Jesus Christ, ya kwamba hawa watoto watafaulu, wataenda universities, watapata jobs katika jina la Yesu Kristo. I pray God for deliverance. Wale ambao wana struggle na drugs, wale ambao wana struggle na the life ambayo wamekutana nayo, God, I pray in the name of Jesus. Na nyinyi ambao mko hapa na wale wako kwa hii congregation, I pray that God Almighty may continue to make the favor yangai ambayo inaleta difference in our families, ya kwamba familia zetu itakuwa familia mena riri, mena gekeno, mena dhayo, because He is a faithful God. I pray in the name of Jesus, ya kwamba Mungu aweze kuwaonekania na Mungu aweze kuwabariki. Na ile donation mometoa, I pray for special blessings Shanghai katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Tumpige Bwana makofi because of that. Nire kuhoya nidakenire damenye kore bata wakwa kore iguru nekorega weiguaga moto titoho turagiatu getana iguru titoho turagiatu getana. Asante sana tunapoimba hiyo wimbo. Watu wa birthdays, watu wa anniversaries, as servants of God, any step you make, it is because of God. Every chapter ambayo Mungu anakusaidia the beginning of the year mpaka the end, the moment you begin another one, unaanza kwa sababu ya kusaidiwa na Mungu. Tupigie watu wa birthdays na anniversaries makofi. Amen, amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jacinta. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, dear Jacinta.
Happy birthday to you. So, yeah, so kuna something so interesting. Leaders kaujeni hapa. So it has never happened before. Tunakuwaga tuna celebrate tuna celebrate birthdays na anniversaries. But today, the four of these, kuna wale wana celebrate birthday, na kuna wale ambayo wamekuja kutestify ukhotani wa Nkai, miracles sha Nkai. So what has really touched my life ni kwamba hakuna wakati tumesema kwamba when God does a miracle to your life, ukuja wakati tunaitana anniversaries na birthdays. But God just spoke kwa mtu ya kwamba God have done it and I'm going to the altar kuombewa. Any other person ambaye Mungu amekupatia miracle, either in your business, either Mungu amekuheal, sio lazima uwe na hizi pesa ambazo watu wanatoaga, sio lazima uwe na bahasha. Just come for a miracle, we give thanks for you. Any other person, maybe mtoto amestruggle kurudi shule na Mungu akapeana miraculously school fees, just come. Any other person? Maybe there is something ambaye Mungu amefanya tu na ukaona Mungu amefanya, just come, alafu tuweze kubarikiwa. Tuwapigia watu makofi tunapowaombea in this particular time. Just come. Any miracle ambaye Mungu amekufanyia. Wadirikanire ugane wega Imanueli wagai neodirikanite ikionie ndacoka kugane we inidigirigandiro ucoka wadirikanire ikugane wega Imanueli wagai neodirikanite ikionie ndacoka ugandire enida toirandira aerikana yoyo ya nairomo bane daira osia. Amazing God of miracles. Wakati ambapo Mungu tumeitana birthdays, wakati ambapo Mungu tumeitana anniversaries, we know ya kwamba siku ya kuzaliwa na kucelebrate another year, it is a miracle. We know ya kwamba Mungu in our marriages, in our lives, wakati ambapo Mungu tumeanza another journey, it is a miracle. Little did we know ya kwamba Mungu, you have been doing miracles in so many ways. Kuna wale ambao wako hapa ambao umewapatia healing, waka heal na wakasikia katika maisha yao kwamba Mungu, you have done it. Now some of the people here ambao Mungu businesses zao imeweza ku go through a storm na wakatoka wakiwa wamefaulu. What an amazing God you are. You are a miracle God. Na kuna wale ambao wamekuja hapa kwa sababu ya kupata miracle, kwa sababu ya school fees, wakati tumesumbuka kwa sababu ya intense program wetu, ukawasaidia wakasurvive, na sema place na parents ukawapatia school fees, na Mungu ukaprovide, na sasa watoto wako kwa mashule. Mwathani, thank you muno niondo wako heana miracles ya bursaries, and thank you muno niondo wako heana so many sources, watu wako abroad wakatusaidia, or many other things ambao umefanya in our lives. Mwathani, tuwako hoya that you bless this team because you are a faithful God. God, I pray in the name of Jesus ya kwamba uwapatie chapters in life ambayo wataishi wakicelebrate, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. And then a gift ambayo umewapatia St. John's in this particular time ambayo Mungu umetupatia Honorable Grace Hinga, ambayo Mungu kwa wakati ambapo amestruggle for so many years, na Mungu ukafanya St. John's went into another level. What an amazing God you are. I pray God ya kwamba Mungu mbariki, and many other miracles ambao umefanya in her life. Na wala ambayo Mungu wako kwa hii congregation that they are praying for miracle, I speak to your life mukikaa kwa pews, that miracles, that God may open your ways. Ya kwamba any time wakati ambapo tunaitana, you have a reason and you have something to stand before God. I pray God Almighty ya kwamba Mungu wabariki ya watumishi wako, na ukiwabariki Mungu usiniache na usiache le leaders, na usiache wale wako kwa congregation. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumpigie Bwana makofi.
turathime twakuhoya turerie kirathimo Mwathani tugweterere utuhe hinya mweru. So last Sunday, kwaya simameni. Kwaya wasimame. And then Councillor asimame and his family. Wasimame tu, hamtakuja hapa, mtasimama tu pale muko. Councillor Githuku na the family. Family. Najua familia ya dadi ni kubwa, mbare yao somehow. Ikiwa kuna vile umeshikana na Councillor Githuku in one way or another. Yeah, good. I want to appreciate so much kwa sababu ya Sunday ambayo kwaya ilikuwa siku yenu, muka sacrifice your program na muka raise a lot of money. Mungu awabariki on behalf ya PCC leadership ya church. Tumesema asante. So same applies na daddy. We really appreciated kwa sababu ya kukuja kutestify healing yangai na ukatuletea. Ako hapi leo ile msichana wako? Ako tu. Ubarikiwe. Thank you so much. Tuli appreciate na tuna appreciate kwa sababu the whole family. Mungu aweze kuwabariki, tuwapigie makofi. Amen. God bless you. So Sunday mnajua kwamba 13th November tutakuwa na fundraising. Sunday tulikuwa tutoke. And then alafu watu watupatie a list ya wale watu ambayo wanaweza to support kwa fundraising ya 13th ili ndiposa tuweze kupata resources ya wirakai na ile project ambayo tunataka kuanzisha hapa nyuma ambayo anytime from now itaanza. Na kwa hivyo after that very big worship ambayo Ndongo na praise and worship ametupatia na hizo exercises, tunaweza wapatia 10 minutes mtoke. Mkutane pahali ambao cell groups zinakutanaga, and then alafu wazee wa kanisa watakuja. Wanajua vile tulikuwa tumeongea, kwa hivyo mtaongea na wao, muinteract, muone horosho wa 13th of November, alafu tuweze kubarikiwa. And then ukitaka kujistretch kutumia restroom, time here. Ukitaka kutumia toilets, it's not a sin. Kwa hivyo sita kukondemn kukuambia kwamba unaenda choo wakati wengine wanakutana, it's not bad. Kwa hivyo Mungu aweze kuwabariki, muende mbio. Kila cell group inajua pale inakutanaga for less than saini 5 minutes to 12. Ikiwa 5 minutes past muwe mumemaliza, tusikie neno la Mungu, alafu by 12:30 before mtoke tuko na children's department teachers. I'm very sorry for that, Warira. Kwa nini unge ni signal? Amen. So Thanksgiving ya Sunday school teachers wakuje alafu sorry for before tutoke. Sijai jua ya kwamba uniform yao iko nzuri hivyo. Amen. Wakuje. Amen. Wakuje. Na nimeona Wakashehia alikuwa mwalimu wa Sunday school nikiwa Kainege 208. Amen. God bless you. Wakashehia ni huyo mama ako hapa. Alikuwa mwalimu wa Sunday school. Salimia watu hivyo. Amen. Alafu kuna huyo mama 201 nikihudumu Ngoroi alikuwa huko. God bless you. Asante. Salimia watu. Amen. Alafu kuna mama mwingine ambaye niliona Wakanyarere. Ako wapi? Wakanyarere. Kujani upande huu. Amen. So 2000 mnaonaga mchungaji strong lakini kuna watu walijua nikiwa from the scratch. So watu wa Kanyarere nikitoka Umasaini the year 2000 hawa huyo mama nani mwingine wa Kanyarere? Yes. Huyo mama pia. And then alafu wao ndio walinipokea. Kwa hivyo watu wa St. John's mkiwa na mchungaji strong, mjue kwamba kuna watu wamefanya kazi mzuri. So first of all, watu wale walikuwa commissioned na Bishop wa St. John's wako wapi? Zipora Wanjiko, Musenangu kuja.
So huyu mama amekuwa commissioned, kuna certificate yake mzuri iko hapa, maybe tutaitoa. So on behalf of the entire team, asante nimekupatia. Tupigie makofi. God bless you. Congratulations. Tuko na Judy Wanjiro Gitau. Oh, haya, simama hapa mama. Simama pale ndio sasa i-balance vizuri, and then alafu msanango akipiga picha on your side. Haya, any other? Okay, good. Warira atatuambia what is this, and then alafu this movement ambayo amekuwa nayo, and then alafu mimi nitawaombea na Thanksgiving. Muriaga kanitha mundu de jaga igoti kuria teacher Ann Wagure tuke wa kwaria. Mwathani agocwo ringi turi akenu ni undu wa guka giikaro giki gitanitio na Mwathani, tugacokia ngatho twi arimo a Sunday School at Diconary ya Kabete. Umuthi Ngai atuhe kanya ga guka niguo tunyitanire na inyue tucokerie Ngai ngatho ni undu uria tuhete ciana cia guthomithia. Kwina parish cingi gutari ciana na nituma nginya Sunday School tuona inyue mwina ciana, Ngai ni amwikite wega toka gu support wira wa Sunday School. Na nitukwamba kuina rwimbo jitagwo Ann kuma Ngure. Ayo othe ni arimo tutige kuga o mundu ritwa riake on behalf of inyue othe. Warira ni mumui na nie mumenye. Agithe tiguo. Ketuine rwimbo niguo tuthie na mbere hau hangi. Thank you, David. Twina kiheo twarehera children department Charity Wagoko. We have 16,700. Kumuria guku ni kwanyu kiu twamurehera na inyue mu support wira wa ciana na Ngai ni ekumwika wega mungimaikiriria kindu kinene Ngai no amurathime na mwararamirie mihaka. So kwa sababu ni Thanksgiving, St. John's na culture ya kwamba mnaangalia kwa altar, alafu tunasimama tunasoma 100 Psalms 100, and then alafu tunawaombea kushukiria Ngai ngatho ni undu wa hotani munene mno, ni undu wa koruta wera wa Ngai. We pray in this church na tujaichoka kujeni, and then alafu one of the leaders can read Psalms 100 na congregation wakati tunasoma Psalms uaga tunasimama. Thaburi ya 100 anĩrĩrai Jehova na gĩkeno inyue andũ othe a thĩ, tungatĩrai Jehova mũkenete, ũkai mbere-inĩ yake mũgĩkũngũyagia. Menyai atĩ we Jehova nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire ithuĩ tũrĩ ake, tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Tonyerai hingo ciake mwĩna ngatho, mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo. Mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩĩtwa rĩake, nĩgũkorwo Jehova nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Mwathani nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku ambayo wanajitolea in the department ya Sunday School, children's department. Na Mungu amefanya a lot of mentorship, makara head transformation in the life of our children, oh God. Naomba ya kwamba Mungu kwa this initiative, a brilliant idea ya kusunguka kwa makanisa kufanya Thanksgiving, and also brainstorm on how wirawa siana and all the children na watafanya outreach na ila kazi nyingine yote wako nayo Mungu. Mwathani twakuhoya omarathime na ni thank you muniondo wa these teachers ambao wamefanya teaching ya watoto for a long period of time.
Na Mungu ni asante kwa sababu ya wakati huu wanapozunguka in different churches, oh God, wanakuheana that donation yondo waira waku twahoya negetha umarathime. Wabariki Mungu wetu wa mbinguni, wapatie wisdom, wapatie skills ya kuendelea kuequip children ili ndiposa waweze grow up kuwa good Christians na responsible citizens of this country. Na tunawabariki tukiwa congregation ya St. John's katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. So mnaweza angalia sasa congregation, mnaweza sasa kuimba wimbo na St. John's, please tuonyeshane generosity yetu ya kwamba walimu wamekuja to support children's department in whatever Mungu ametusaidia tuweze kuwa nayo ili ndiposa tuweze kubarikiwa. Amen. Nenjowe ni endiriganeiro na nende rutanerie kone arwaike maraikana makwana magathe marenda gekendo nikafa utereshoregia ukera tokeo wa yakamegere kohetoka yake hana gesonoko nigokwana nekafa Kwa
Asante sana Children's Department. That's also a very powerful song. So, sasa twendeni Kadhangari, Rorie, Njathaine, Gitwamba, overseas. God bless you. 10 minutes. Moinagera Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩore mũtũkenie Ngai mũtoĩ Ngai mũtoĩ Ngai witũ Ngai mũtoĩ ũrĩa atariĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩkongo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Ngai mũtoĩ Ngai witũ Ngai mũtoĩ ũrĩa atariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo wahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga cirĩ ũira arĩa matũnyũrũra mamenye wothe mũrũ wa mũndũ ohorete nĩ muohore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo toe Ngai mũtoĩ Ngai witũ Ngai mũtoĩ ũrĩa atariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ matũgi wĩkaga maũndũ matheru ũkagegania na ũkamakania wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ matũgi wĩkaga maũndũ manene
ciothe thamaki mũnene wĩ Ngai wa ngai ciothe Ngai atũire tana waerikana tũyoya na igomo igũgũthaitha tũciakwa cia nyona gacikanjũria kayũrũkagĩra ndibĩte nĩ atĩa ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega na marĩa na thaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku ndũrĩ wahoria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kwĩriganĩra Iwe Mwathani werire Samũeli ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩra niwe Mwathani werire Samũeli ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩra arata kuothe arĩa twendaine hamwe na aciari akwa kwĩ hĩndĩ ngĩũka mandiganĩrie nowe ndũkarĩoiga nĩ wega niwe Mwathani werire Samũeli ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩra ndĩna mwĩhoko nĩngona Jesũ ndatũra harĩwe rũrĩmĩ rũrũ rwakwa rwakira ndamũinĩra igũrũ niwe Mwathani niĩ werire Samũeli ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩra wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ matugi
wĩkaga maũndũ matheru ũkagegania na ũkamakania wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ matugi wĩkaga maũndũ matheru ũkagegania na ũkamakania iria inene nĩkĩwonire Jorodani coke na thutha irĩma itũhatũhage igũrũ iruha rũtondũ ninagwa ikĩraga ki ithigithia ona marurume mũgambo wa nginyo ciaku wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ matugi wĩkaga maũndũ matheru wĩkagegania na ũkamakania ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene gũtirĩ mũndũ wanawona otiga we Ngai wiki nĩkĩo ndaũneana moko-inĩ maku Ngai olĩ itanoimagara ndahoya ũndathimĩre ndatherithia mũthenya ũyũ ndaiga nĩ mũrathime mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra ngiumagara na ngĩcoka ndĩke mũrathime ndatherithia mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime ndigwĩtĩkĩra kwĩroga na ciugo cia kanua gakwa tondũ rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa muoyo na gĩkuũ gwĩrathĩra maũndũ mega njuge ndĩ mũrathime ngiumagara na ngĩcoka njuge ndĩ mũrathime na niĩ ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra ngiumagara na ngĩcoka njuĩke mũrathime ndatherithia mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenerũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ kana ndarĩ mwende tarakeri-inĩ Jakubu wamũcũthĩrĩria ũkĩmũiguĩra akĩrathimwo agĩtuĩka nyina wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli ona emũrere Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ irathimo ciaku itirĩ kĩhano gĩkeno ihana ta irĩma itienyenyekaga tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndakũhoya ũndathime rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka Ngai mũrathimi
wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Nyondo tu wa Mwathani, mumpigie huyu mzee makofi. Kuna two activities nataka kufanya in 2 minutes. Kuna mama nataka kufanya Thanksgiving, ataleta donation, nimwombe I finish it, and then alafu kuna vitu ambayo Mothers Union walitoa kwa sababu ya hospitality ya kanitha, the hot balls ziko hapa, and then alafu na madhamos nitaziombea, alafu ili ndiposa tusikie neno la Mungu. So Amorin, kuja. Ama nimeambiwa nani? Amorin. Arĩa othe makwĩhokete ndigũra magegania na tha ciaku ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete ndigũra magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra acokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mũciĩ ũrotũgĩra acokia ngatho. Mrs. Kambo, nani amekutuma ya kwamba kuna Thanksgiving? Sorry? You know, unajua nimeshika, umeniambia Pauline, nikashika wa Morin. Sawa. Niĩ na nyũmba yakwa tũgũtũra thengio Ngai ũrotũgĩra tũkũgocaga tene ona tene thengio Ngai ũrotũgĩra na niĩ nĩnyonete. So, Pauline anashukuru kwa sababu ya huyo son ambayo Mungu amemsaidia akamaliza university vizuri na Mungu akampatia kazi. Tunaendelea kumtumainia Mungu aweze kumbariki, na tunashukuru Pauline because anytime Mungu akamfanyia kitu anafanya Thanksgiving, na kwa hivyo acheni tushukuru because of her. Tunaomba ya kwamba Mungu ubariki hii familia. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya Pauline, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya the son ambaye Mungu amekuwa pamoja na yeye, akasoma, akang'ang'ana, akafanya research na Mungu akamalizia Mungu, na kwa wakati huu akiwa amereunite with the mom and the siblings, we pray God ya kwamba Mungu umbariki, umpatie afya njema, uendelee ukilinda this family so that they continue to count your blessings every single day. Asante kwa sababu ya donation ambayo umetoa kwa sababu ya kazi yako. Tunaomba ya kwamba Mungu ibariki, na ili ndiposa Mungu iweze kufanikiwa kila kitu ambayo tutafanya nayo, waweze kuongezea resources kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Asante, tumpigie Modern makofi. Mothers Union officials wale wako, Mothers Union Chaledi committee yake wale wako, wakuje tuwaombe. So wametoa a lot, Kaigai kuja nichukulia hiyo carton, chukulia. Yes. Aya, the other two leaders wakashohe na Grace kujeni kwa altar in front, alafu tuweze kubariki zile vitu ambazo zimetolewa ni ondo wa Wangai. Tunaomba ya kwamba Mungu kwa sababu ya this team ambayo wamedonate hizi hot balls na thermos, hili ndiposa Mungu tuweze kushughulikia watu wakati tunakuwa na wageni. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya utungata ya Wambogua and her able team ambayo wamekuwa wakiongoza wamama in this church of God. Ni asante kwa sababu ya vile Mungu amewapatia burden
ya kuona kwamba Mungu anafaa kufanya hii kazi yote, Mungu na ukawasaidia ukawapatia resources. Naomba kwamba Mungu awabariki on behalf of all the women in this church. Na tunabariki hizi bowls ambazo zimetolewa na hizi thermos ambazo zimetolewa, tunazibariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. God bless you. Asante, tumpige Bwana makofi because of that. Twasema asanti, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu wangu, twasema asanti, oh Baba, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu wangu. God is good. Muriega kanitha, tukenete nĩ ũndũ wa kũmuona na nĩ tũcokeirie Ngai ngatho handũ-inĩ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha, mũigue nĩ tũmwamũkĩrĩte, na ningĩhoya ageni aitũ ĩrĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ mwĩtĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũmũnyitie ũgeni ũrĩa twamũkagĩra ageni gũkũ gwitũ. Ageni aitũ othe arimũ a Sunday School na arĩa angĩ mekuo, tĩkĩrai kũrũgama. Nitwende arĩa matũgeragĩra, ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Nitwendete ageni arĩa matũgeragĩra, ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Aito mwihigwe mwene moshie. Thank you muno ageni aitũ, na mwacoka kũrĩa mũthomaga mũgatwara ngeithi cia andũ a mwĩmuto. Marĩtwa njĩtagwo Warira wa Wambui, na Mwathani nĩ amenyereire ngoro yakwa, ndamũcokeria ngatho. Maũndũ marĩa twĩnamo matariĩ ta ũũ: nĩ gwakorwo na service mũthenya wa Jumaine ana wa With God kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Nao senior nĩ mũgathoma gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩrorete nĩ Youth Sunday na nĩguo Cultural Sunday, na nĩ tũrerwo nĩ ayuthi mũgetĩkĩra kũmanyitĩrĩra mũthenya ũcio, na makauga couple ĩrĩa ĩgakorwo ĩhumbĩte wega kĩũndũire kĩ traditional nĩ kaheo kĩheo, na mwanake ũmwe na mũirĩtu ũmwe arĩa magakorwo mehumbĩte wega. Koguo mũgagĩũka hamwe inyuothe nĩgetha tũnyitĩrĩre ayuthi aitũ, ona ningĩ tũrathimwo twĩ hamwe ithuothe. Harambĩ ya kanitha toguo mwerwo nĩ mũtungatĩri nĩ kiumia kĩa mweri 13 mweri wa 11, na inyuothe nĩ mũnyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa harambĩ ĩyo. O kĩrĩa ũgakorwo nakĩo ndũkanarege gũka kanitha ti tondũ we wĩna kĩndũ kĩnini. Naguo mweri 27 27th of November nĩguo mũthenya wa ciana, Sunday School Sunday, na nĩ tũramũhoya onaguo mũthenya ũcio mũgetĩkĩra kũnyitĩrĩra ciana, na nĩgetha tũgereye gũthondeka kũrĩa ciana ithomagĩra, na nĩ tũratanya nĩ mũgatũnyitĩrĩra. Na nĩ ũndũ ũguo aciari mũkahe kana mũgatũhe ciana cianyu mũthenya wa Juma thaa 4 cia rũcinĩ, moke nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwĩruta. Magoka thaa 4 macoke mainũke marĩe lunch, macoke moke thaa 9. Koguo mũkamahe rũtha na nĩ tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Atumia othe nĩ mũrahoyo nĩ chair ready. Mũthenya wa rũciũ mũgathoma kwa treasurer witũ
Mr. Samuel Kivara thaa 8 na nĩ mũrahoyo mwĩtĩkĩre gũtithia hanini thutha wa service na nĩgetha amũtarĩrie ũhoro makĩria wĩgiĩ ũhoro ũcio wa gĩthomo gwa kĩbara. Gĩkundi gĩa atumia nĩ maratwĩtĩra breast and cervical cancer awareness seminar nĩ kũrorwo kwa nyondo na cervical cancer tondũ mweri ũyũ wa 10 ũkoragwo ũhoro wa breast cancer na koguo mena ũhoro wa gũthomithia andũ mweri 28 na mweri 29 kũrĩa Bishop Karaoke Center wa Ngigĩ kwambĩrĩria thaa 3:30 cia rũcinĩ. Nĩ ithuothe twĩtĩirwo seminar ĩyo. Kwĩna kandi cia kwĩyandĩkithia cia kanitha itoetwo, ngũcianĩrĩra na marĩtwa ũcoke after service woe kwĩ mũhunjia witũ. Penina Nduta Njogu, Sara wa Maitha Gĩthuku, Rose wa Njirũ wa Mbũrũ, Sara wa Njirũ wa Mbũrũ na Mary wa Riara Ndũng'ũ. Mwĩtĩkĩre kuoya kandi cianyu kwĩ mũhunjia witũ. Gĩkundi gĩa kwaya nĩ gĩkwenda kũmũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mwamanyitĩrĩire mũthenya wa Kiumia, makauga Ngai amũrathime na mwararamĩrie mĩhaka. Nĩ marauga MCA witũ Grace Higa nĩ amahe kana nĩ agũrĩra kwaya uniform na ciringi 5,000 tũmũhũrĩre rũhĩ. Na Charo arĩ mũgeni nake nĩ aheana 5,000. Thengio mũno. Na ageni angĩ matekwenda kũgwetwo na marĩtwa, koguo mũrathimwo na tũtikanoge nĩ kũruta wĩra wa Ngai nĩ tondũ ũrĩ na kĩrathimo. Kibunga Savings and Credit Cooperative Society, Kibunga Savings and Credit Cooperative Society nĩ maramenyithia amemba nĩ gũgakorwo na AGM ya SACCO mũthenya wa Juma mweri 29 mweri ũyũ wa 10 kũrĩa Church Hall kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Ũngĩkorwo no ũkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda warĩrĩrio hĩndĩ ĩyo ya AGM no wandĩke na ũneane gwĩ chairlady thikũ 7 itakinyĩte. Koguo ũngĩneana ũmũthĩ ũhoro ũcio ũkwenda warĩrĩrio nĩ ũkarĩrĩrio mũthenya wa Juma. Koguo arĩa gĩkundi kau na arĩa matarĩ kuo mũmamenyithie atĩ nĩ mũgakorwo na AGM kũrĩa Church Hall Juma kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ na maũndũ marĩa mũkarĩrĩria nĩ mandĩkĩtwo haha no ndikũmathoma, nĩ mũgatarĩrio wega mũthenya wa Juma. Wa mũico na tiguo mũnini mũno nĩ kĩmenyithia gĩa gĩkuũ. Amũkĩra ingĩthi cia wendo wa Mwathani nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Esther Muthoni na nĩ nyina wa Mr. and Mrs. Samuel Kivara, Maina Ndegerege na angĩ aingĩ. Andũ maracemania kwa Samuel Kivara kũrĩa Gĩkũyũ kũhoya na kũharĩria mathiko o mũthenya kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ. Mũthenya wa mathiko nĩ mũthenya wa Jumatano mweri 26 mweri ũyũ wa 10 mwaka ũyũ tũrĩ kũrĩa kwao Nyahururu Agwamiti Table Lad Village kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Ũmũthĩ nĩ gũgũkorwo na mahoya kũrĩa Church Hall kwambĩrĩria thaa 9. Ithuothe nĩ tũrahoyo na nĩ njũĩ mũtungatĩri no egũtũtarĩria tũke thaa 9 nĩgetha tũnyitanĩre na family mahoya kũrĩa Church Hall. Handũ-inĩ ha family nĩ Samuel Kivara arĩwe treasurer witũ wa kanitha. Angĩkorwo ndũkũhota gũcoka thaa 9 harĩa gate-inĩ nĩ hegũkorwo na Wambui kana rĩtwa rĩngĩ tũmwĩtaga Katoto, nĩ egũkorwo na ibuku kĩrĩa ũngĩenda kwĩyandĩkithia no wĩyandĩkithie he Wambui tondũ wa maũndũ marĩa ũngĩgĩkorwo wĩnamo. Ũngĩenda gũthiĩ mathiko mũthenya wa Jumatano kũrĩa Nyahururu marĩhi nĩ ciringi 600 na no wĩyandĩkithie gwĩ People's Warden Karanja wa Ng'ong'oi kana Maina wa Njonjo nĩ ũndũ wa mĩthiĩre. Mwathani amũrathime na mũgĩe na kiumia kĩega. Thank you.
Mwathani agocwo. Nĩ tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo namba 323 na nĩgetha tũhehe mũhothi wa kwĩyendera na noguo tũkũnyita mũhunjia witũ ũgeni naruo 323 ũtheri wa karĩma-inĩ. Karĩma-inĩ ũyũ Mwathani nĩ ũndũ wa indo ici ciaheanwo nĩ ndungata ciaku ithi wĩra-inĩ waku, wĩtĩkĩre gũcirathima ithe witũ wa matu-inĩ na wĩtĩkĩre gwĩka andũ aku wega, ũmamenyerere na ũmagitĩre Mwathani ithe witũ mũtũũra muoyo. Rathima arĩa Mwathani matanona kĩndũ gĩa kũruta nĩ ũndũ wa wĩra waku, ũmahe mawĩra ma kũruta nĩgetha Mwathani ithe witũ magĩũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku monage gĩa gũcokia ngatho. Twakĩneana moko-inĩ maku Mwathani, tondũ twahoya thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Amen. Tene nĩ twatwarĩirwo Jesũ, no arutwo a Jesũ magĩtũgiria, no Jesũ akĩmakania nake akĩra manyina, rekeni twana tũkĩkũrĩnie, twana twa thĩ yothe nĩ twendetwo nĩ Jesũ, nake nĩendaga tuothe tũtuĩke twake we, niwe mũrĩithi wa tuothe, nake oigaga atĩrĩ, rekeni twana tũkĩkũrĩnie.
mwathani mwega na mutugi mĩarako yo mũthĩ nĩ tweneana moko-inĩ maku awa mũthingu. Nĩ tũkwenda awa mũthingu wĩtĩkĩre kwaria na ithuĩ. Niĩ ndĩ kĩndũ kĩa wĩra gĩaku awa mũthingu, ndagũthaitha ũhũthĩre, na nĩ thĩinĩ wa Kristo mwathani witũ nĩ twahoya. Tũikare thĩ. Bwana Yesu asifiwe. We mwega. Ngeithia tu. Wega biũ. Ũrore ũcio ũngĩmwĩra mwathani nĩ agĩrĩire. Agĩtũringĩire kĩama tũkorwo ho mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega. Nĩ tũraina ũhoro wa twana. No itanathiĩ gwĩ twana rĩ, reke ithiĩ he senior citizens. Wa cool. Tarũgama tafadhali. Geithia Kristiano aya. Njoke warĩkia gwĩka ũguo ngwĩre nĩ thank you. Nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra seniors na njĩra ĩrĩa ũmanyitĩrĩire nayo. Na ngwĩre wamũkĩra irathimo ciao. Nĩ ũndũ mũthenya ũrĩa tũrarĩ haha twarĩire na tũkĩnyua. Kwoguo ũthi wabici no ũrute wĩra mwega ũtongoretio nĩ Ngai witũ. Mahinda maya kiumia gĩkĩ mweri ũyũ tũraria ũhoro wa ciana. Mwathani Jesu akĩra arutwo ake matige kũgiria ciana ciũke kũrĩ we. Na nĩkĩo na ihinda rĩrĩ kwaya maina rwĩmbo rũu twana twa tene nĩ twatwarĩirwo Jesu. Ona mũthenya Jehova Ngai witũ no etĩkĩrĩte twana tũu tũtwarwo kũrĩ we. Thank you arimũ a Sunday school. Nĩ ũndũ wa wĩra mũnene na mũritũ na wa magegania ũrĩa mũrutaga igũrũ rĩa twana tũgatuĩka andũ. Nĩ ũndũ ti itherũ twana gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wandĩkĩtwo ngoro-inĩ ciao kana meciria-inĩ mao. No inyuĩ arimũ nĩ mũtũmaga twana tũu twambĩrĩrie kũmenya kũhoya Ngai ũcio. Na ithuĩ aciari na ithuĩ twĩna wĩra mũritũ mũno wa kũruta thĩinĩ wa twana tũu. Kwandĩka maũndũ mega na maũndũ marĩa magĩrĩire. Na nĩgetha twana tũu tũgatuĩka andũ ega na andũ ehokeku a bũrũri ũyũ witũ. Nĩ ũndũ twana tũciaragwo twĩ twana innocent, tũtarĩ na ũru ona ũmwe kana kau koĩ. Onawe rĩ, ithe gũtirĩ hĩndĩ warĩ kana? Nĩ ũririkanaga mũndũ ũrĩa wanagwĩka ũru hĩndĩ ĩyo wĩ kana? Kana gatiriganagĩrwo. Onawe kana ũka gwaku gakaigua gũkĩnunga cabaci na ndũgũkahe, ndũgatue gatinaigua mũnungo. Nĩ kaigua na nĩ kandĩka ũhoro ũcio meciria-inĩ atĩ we nĩ ũimanaga na ndũrĩ mũndũ mwega. Kwoguo rekei tũmenyagĩrĩre maũndũ marĩa tũreka he ciana, tondũ ciana icio rĩ nĩcio anene na thamaki a rũciũ. Mwana mahinda-inĩ me mothe, hĩndĩ ĩrĩa mwana e mũrũaru nĩ amenyekaga nĩ mũrũaru, na hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio aigua wega ndarĩ ũhoro wa kũhitha atĩ ndaraigua wega. Ithuĩ andũ agima mũndũ nĩ arwaraga na akahona na ndekwenda kuga nĩ ahonire, akegogoia oro ũguo. No mwana arwara na ahona nĩwe ũcio ithako-inĩ. Rekei tũtuĩke twana twega twa Jesu, twagwĩkaga maũndũ marĩa magĩrĩire mahinda-inĩ marĩ mothe. Nĩ tũkirĩrĩrie tũnua twitũ aciari kwaragia maũndũ ma andũ arĩa angĩ, maũndũ negative. Nĩ ũndũ mwana ũcio nĩ ekũnyita na akamena ũcio ũraria ũhoro wake. Nĩ ũndũ mwana rĩ ona maheni githĩ ndakĩrutaga kũrĩ aciari kaingĩ na kaingĩ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkirĩte ũguo na nĩ ũrehitha mũrataguo rĩ, atĩ mwĩre ndirĩ kuo, mwana ũcio athiaga akaheana information ĩyo ũguo etariĩ. Mami anjĩra ndarĩ kĩ, baba
Amwĩra ndarĩ kuo na haicĩtie magũrũ igũrũ wa gĩtĩ. Atĩ ndarĩ kuo nĩ athire ne nyũmba. Tũkaruta ciana citũ ũhoro wa maheni, ũhoro wa kwaga kwĩhokeka. Rĩu rekei hũthĩre Rĩirinda ndige kũhũthĩra ũrĩa wahũthĩrĩtwo handũ tũrarĩ na mũrata wakwa Kaigai. Atĩ Rĩirinda nĩ athire gũcera mũciĩ ũmwe akĩheo irio cia kũrĩa, na hĩndĩ ĩrĩa arĩaga irio icio kana ka mũciĩ ũcio gatieheragia ritho harĩ we, gatwaranaga nake gagatwarana na Rĩirinda ũcio ũrĩa ararĩa. Nĩguo hĩndĩ ĩyo Rĩirinda ũcio akoririe atĩrĩ, nĩkĩ ũrandora ũguo? Hena thĩna wĩna kana gaka. Kana kau koigire atĩrĩ, atĩ mami oigaga Rĩirinda arĩaga ta ngũrwe. Rĩirinda ũcio agĩgĩkira oro ũguo, nyina wa kana agĩetererwo oke. Akĩrwo Waciko tathikĩrĩria ũrĩa mwana ũyũ aratwĩra. Kana gakiuga atĩ woiga atĩa? Atĩ woiga atĩa Kariũki? Atĩ mami oigaga atĩ ũrĩaga ta ngũrwe. Na hĩndĩ ĩyo mami wawe hau kana kau gatingĩhitha. Koguo rekei tũmenyerere maũndũ marĩa tũrĩaragia ciana citũ iho, tondũ mwana nĩ egũkũruta nguo agũtige nũi ũtarĩ kĩndũ harĩ ageni. Koguo rekei tũmarere wega na tũmarĩrie na twende ciana icio, tondũ ciana itiũĩ kũ pretend. Ithuĩ tũtikĩrĩ good pretenders. Wega mũno na gũthekia mũgeni mũrata wa niĩ, na hĩndĩ ĩyo ngoro ĩkũraihu ũmenete mũndũ ũcio karĩkia. Twana tũtũ nĩtuo twendetwo nĩ Ngai witũ, na nĩkĩ arenda twandĩke maũndũ mega thĩinĩ wa twana tũu. Ithomo twathomerwo wega nĩ mũrũ wa ithe witũ Timotheo wa kerĩ kwambĩrĩria 2 kwambĩrĩria 1 nginya 7. Twathoma ũhoro wa Paulo akĩarĩria Timotheo, na thimu ya ũhoro ũcio nĩ ya kwĩta Timotheo agĩe na hinya. Nĩ thimu ya kũmwĩra maũndũ nĩ maritũ, maũndũ nĩ maingĩ, no agĩe na hinya thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ ũndũ Jehova Ngai ũcio nĩ arĩ mũmenyagĩrĩra, nĩ arĩ twaranaga nake akĩmwĩra, we mwana wakwa gĩaga na hinya nĩ ũndũ wa wega ũrĩa umanaga na gwĩ Kristo. Akĩmwĩra agĩe na hinya, na hĩndĩ ĩyo aramwĩra agĩe na hinya thĩinĩ wa Kristo, Paulo enjera na njera gũtigĩkoragwo gwĩ kwega mũno, gũtikoragwo mũgate wa njemu, gũkoragwo o kĩrĩa kĩheanagwo maboga na indo iria ingĩ. No rĩu Paulo nĩ aromĩrĩria mwana ũyũ, arĩ mwana wake wa kĩroho, na nĩ amwendete mũno. Ithuĩ nĩ twendete ciana citũ, nĩ twendete ciana citũ cia kĩroho, nĩ twendete ciana iria tũrũgamagĩrĩra gũkũ kanitha-inĩ. Nĩ tũcokaga gũciririkana kana tũcirekagia oro ũguo. Ona mwana agatuĩkaga atĩ nĩwe ũrakũririkania atĩ nĩwe wandũgamĩrĩire. Jehova Ngai witũ arotũteithia, na nĩgetha tũgĩage na mũrigo na tũtigage kũhũthia tũmaũndũ. Nĩ amu kũhũthia kwa maũndũ nĩmo matũmĩte mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũkorwo harĩa tũrĩ na maũndũ maritũ mũno. Atĩ ciana nĩ tũrageria gũciarĩria itingĩthikĩrĩria, ciana nĩ tũrageria gũciarĩria tũkoiga nĩ iratũigino, no tũririkane atĩ ta aciari nĩ ithuĩ twaiginũire ciana icio mbere. Na nĩkĩo ciana icio na wageria kũmwarĩria ũtakĩmwarĩirie mũnyinyi ũmũramwarĩria agwathĩkĩre na njĩra ĩrĩkũ. Paulo akĩarĩria Timotheo agĩe na hinya na atuĩke mũndũ mwĩhokeku mũtũrĩre-inĩ wake. Ona ningĩ akĩmuongerera akĩmwĩra atĩrĩ, atĩ ũhoro ũyũ wa Ngai ũyũ aragia ũhoro waguo
atĩ ti itherũ aũheage andũ arĩa mekũnyita ũhoro ũcio mekũũnyita na kinyi, arĩa mekũũtwarithia na mbere na ndũkanae kũriganĩra. Tũkaririkana atĩ ũhoro wa Ngai ũkĩrehwo gũkũ hĩndĩ ĩrĩa wokire kabete gwa Gĩteru, atĩ ti itherũ kũrĩ arĩa manyitire ũhoro ũcio na kinyi, na nĩkĩo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twĩ haha tũrĩ. Tũkaririkana andũ ta ithe wa Koinange arĩa matarĩ na itherũ na ũhoro ũyũ, ũkiuma kabete na ũgĩũka kĩbĩcĩkũ. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha tũrĩ tiho tũthiaga haha tũrĩ tiho ithuĩ twambĩtie nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya marurumĩ. Paulo agĩtara Timotheo na ngerekano iria Paulo arĩtie nacio chapter-inĩ ĩno. Arĩirie Paulo na ũhoro wa mũthigari, atĩ ũhoro wa mũthigari, na twaikũrũkanga hau kĩanda-rĩ akĩmwarĩria ũhoro wa athletic, naguo wa gatatũ-rĩ akĩmwarĩria ũhoro wa mũrĩmi kana farmer, akĩmwarĩria akĩmwĩra atĩrĩ mũthigari-rĩ aikaraga mwĩhokeku mahinda-inĩ mothe, na mũthigari-rĩ aikaraga eiguĩte mahinda-inĩ marĩ mothe, na ti wa gũkoma tondũ gũtirĩ ndagĩka atangĩtwo athiĩ wĩra-inĩ. Na mũthigari ũrĩa mwega-rĩ ndaricivaga bribery, ndakoraptagwo, he is uncorruptible, ndangĩhakwo ona hanini. Gũtirĩ cira angĩogomia, gũtirĩ hĩndĩ angĩhakanĩrĩra mũnene wake nĩgetha agerwo ngero, nĩ mũndũ ũtangĩamũkĩra ihaki. Na noguo nake akĩmũthaitha mwana wake wa kĩroho atuĩke mũthigari mwega, mũthigari wa Kristo, arũagĩrĩre Ngai ũcio mahinda-inĩ me mothe. Rĩu we-rĩ wĩ mũthigari mũthemba ũ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Wĩ mũthigari ũcio Paulo aragia ũhoro wake, kana wĩ mũthigari ũikarĩte atĩa? Agĩcoka akĩaria ũhoro wa athletic, andũ arĩa mathakaga mathako. Nao andũ acio mathakaga mathako-rĩ makoragwo arĩa mahotanaga mathako-inĩ macio maikaraga meiguĩte mahinda-inĩ me mothe, na makorwo meiguĩte-rĩ ti akũrĩania o kĩrĩa kĩrĩũka atĩarie mũthaki wa mathako, no mũhaka agakorwo na diet ĩrĩa ekũrĩa nĩ ũndũ wa mwĩrĩ ũcio wake, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa athiĩ ithako-inĩ atĩ ti itherũ ndagakorwo aritũhĩte na ratirikĩrĩte. Na mũthaki ũcio acio mathakaga-rĩ nĩ makoragwo meĩtĩkĩtie o enyewe, makagĩa na confidence atĩ ti itherũ ndambĩrĩria ihenya rĩrĩ nĩ ngũhotana. Tũtikae kũriganĩrwo atĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ we na niĩ twĩ mathako-inĩ, twĩ ihenya-inĩ, nĩ tũrateng'era nĩ ũndũ wa kũheo thũmbĩ ta ĩrĩa Paulo etereire neriragĩria ona arĩ kũu korokoro-inĩ. Naguo wa gatatũ-rĩ nĩ ũhoro wa ũyũ nĩ mũrĩmi. Mũndũ mũrĩmi na arĩa marĩmaga nĩ andũ makoragwo onao mena gĩeterero, makagĩa na enough patient, na nĩgetha marore na mamenye hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩriura. Nĩ amu hĩndĩ ya mbura nyinyi-rĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhanda indo cia gũtũra mũgũnda mĩeri ĩigana ũna. Na ũyũ mũrĩmi-rĩ nĩ akoragwo akĩmenya ũhoro wa imera mahinda-inĩ me mothe, na
na nigetha akahanda na nigetha rĩ akagĩa na maciaro make. Na koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ farmer nĩ amenyaga gũ time mahinda-inĩ me mothe, agakorwo akĩmenya na kwĩbanga wega. Noguo nĩguo Paulo erire mwana ũyũ wake wa kĩroho atĩ aikare mũthigari mwega, aikare ta mũndũ wa mathako, na nĩgetha maũndũ mothe hĩndĩ ĩrĩa banga rĩ magathiaga wega na magakinyanagĩra wega. Na nĩkĩo na atumia he hĩndĩ twanaina tũkaina atĩrĩ atĩ ũhoro wa mũthigari mwega wa Kristo. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrangagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrangagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Ngũkwĩra andĩkwo nĩ caita nĩ ũrĩthũaga mũtwe ũkĩringaga kanua. Ũcio nĩguo mũcara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Kũrĩ twana tũingĩ twa mabũrũri mothe tũtarĩ twamenya atĩ nĩ twendetwo, nĩ tũhoyage Mwathani tũigue mũgambo. Rekeni twana tũke kũrĩ niĩ. Tusimame sisi wote, tumemaliza service. Nataka church warden akuja 1 minute atuambie how issue ya afternoon kwa sababu ya kusupport treasurer wetu wa kanisa, mambo ya kitabu, and then secondly mambo ya logistics ya Wednesday. Urega kanitha mubango ũrĩa wĩho kana ũrĩa athuri a kanitha macirire macakaya megũkorwo kũrĩa plot B. Tũgũthio macakaya ũrĩa tũthiaga, no nĩ hekwĩrĩtwo mũndũ ũrĩa ũkũigua kana ũrĩa committed mathaa mau ma thaa kenda tũkĩanjia macakaya no one mũirĩtu ũcio ũretwo Wambui amũtigĩre kĩrĩa kũmũtigĩra. Arabu nĩ kũbangĩtwo ngari ĩrĩa ĩgathiĩ gwa Kĩvara gũthiĩ na gũcoka nĩ ciringi 600. Ũngĩrora mũthenya ũcio wone nĩ wega tũthiĩ tũkarũgame na Kĩvara wĩyandĩkithie kwĩ Maina kana People's Warden nĩwe Karanja wa Ng'ong'oi o rĩu mũkiuma nĩgetha tũhote kwĩbanga nĩ ũndũ wa Wednesday. Sawa, asante sana, asante kwa sababu ya nyi wote mkirudi kanisa zenu, and especially the Sunday school teachers, mupeleke salamu zetu. Mungu aweze kuwabariki. Thank you so much Honorable Grace. Nilimseti wa Gashohe kwa sababu wakati ulikuja kutuona ukawa support na initiative ya kuandikisha seniors kwa funds ya government. Tunashukuru sana, na kwa hivyo ukiendelea kusunguka, Mungu aweze kukubariki. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya service ambayo tumemalizia vizuri. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya Lile da Jane ambaye Mungu ametuhubiria akatu-inspire. Oh God, tunaomba kwamba Mungu utubariki sisi wote hata wakati ambapo tunajiandaa the afternoon service. We pray God wakati huu ambayo tuna support familia ya ndugata ya kuitha wa Esther Kifara na the whole family kwa sababu ya loss ya mom. Tunaomba kwamba Mungu uwe pamoja na kila mmoja, and especially kwa sababu ya horosio wa Wednesday yako the nyahu funeral. We pray God Almighty that you be with us. Utubariki Mungu wetu wa mbinguni kwa sababu ya Wakristo ambaye Mungu amejitolea tangu asubuhi wanapoelekea manyumbani, uwe pamoja na wao. Na tunaomba Mungu kwa sababu ya hiyo wiki ambayo itaanza kesho, uwe pamoja na wao. Wabariki Mungu, wapatia successful week.
And we pray God Almighty ya kwamba Mungu awapatie safety, ya kwamba Mungu awe safe wakitoka na wakiingia. Na leo uhoreri wa Ngai uria utengemanyaka uria utarie uria ukarongoro shanyo na gwiciria gwanyu negetha muture mumenyete Ngai na mumwendete wana muro wake Jesu Kristo mwathani witu na kio kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe na morio na roho mutheru kiroiga na nywe na kiroingana tene na tene. Mwathani arikara na nywe muthie na wega. God bless you so much. Wa mama mkumbuke mambo amewaambia mubaki, and then alafu tuweze kubarikiwa. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Wehoke mwathani rugendo-inĩ no mũmenyewe gũtaregata ona wona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo ndũgathikĩrĩria ndeto cia andũ. Go.